Thutha wa mũcemanio wa ihinda, atongoria ya gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri maugĩte mũgithi wa BBI no kũnyihia ũnyihĩtie thibindi no ti kũrũgama. Matongoretio nĩ mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ya Senate Irungũ Kang'ata hamwe na atongoria angĩ a gĩcigo kĩu maugĩte o rĩendekithia rĩa mũkenya rĩtingĩona mweke riboti-inĩ ĩno na gwĩka ũguo no gũkururia mũbango wa kwagĩrithia rũciũ rwa bũrũri. Kĩrĩa kĩbata nĩ atĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo meho signature cikĩoyo makorwo magacĩrĩte nĩgetha igĩtio andũ othe nĩ marona atĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo kĩwatho nĩ gwĩkĩkĩte. Kwambĩrĩria rĩu atongoria aya rĩu maugĩte marongoreirie gũthomithia mũingĩ kuona mĩhuhu ngũrani ĩrĩa marauga ĩratambio kũndũ gũtiganĩte nĩyo ĩratukania a Kenya na mahota kũrwo nĩ mweke ũyũ wa bata wa gũcenjia bũrũri wona yaga kũrũngwo. Na nĩ tũracenjirie formula rĩu thaa ici formula ĩrabĩva kũndũ kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ. Koguo nĩ tũramenya Kiambu, Nairobi, Naikuru, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga nĩkuo gũgũteithĩka na constituency iria nyingĩ. Mbeca cia county ciongererwo nĩ tũramenya andũ a Mount Kenya nĩo magũkorwo main beneficiary. Ihinda-inĩ rĩu ngwatanĩro ya atongoria a ndini ya Ithĩramu nĩ mareganĩte na riboti ĩno thutha wao kwarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa maugĩte matangĩgarũrwo ndĩ kũguna a Kenya. There are no apparent benefits BBI will bring to the nation to demand constitutional changes. B. BBI proposals will claw back the gains have had in the new constitution dispensation. Oho atongoria aya maugĩte kwambĩrĩria ndereti ya kura ya mawoni ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kĩonereria gĩa bũrũri ũtete mwerekera kuona kũrĩ na maũndũ mangĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ kwamba kũrũmbũiyo. That we are pleading to him that it is not a priority for us to go to a referendum now. We are not in the moral state, we are not in the mental state, neither are we in the financial state to go for these things. We are therefore calling on BBI agitators to go back to the drawing board and relook at the proposals. We are asking the President, as the leader of this country, to use his mandate and stop any further action on this process until these proposals are overhauled. Woni wa ngwatanĩro ĩno ya SUPKEM wĩongereire ũregani-inĩ wa kanjũ ya thikabu wa kanitha wa Gatoreki hamwe na ikundi ingĩ cia ndini iria irendekithia mogarũrũku riboti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.